Itũũra-inĩ rĩa Mĩanyaka imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũcemanitie na Josephat Shoba, na ũrĩa mũtũrĩre wake wagarũrũkire mwaka-inĩ ũmwe mũthiru, kuona atĩ maũndũ mamwe marĩa ahotaga kwĩrutĩra na moko make ũmũthĩ ũyũ ndangĩhota kũruta. Niĩ survival yakwa ĩtũrĩte nditũ ũrĩa itarĩ ndona, no ngauga we ũĩ igũrũ, we Mwathani nũkũndeithia, kana of which kana no nyone andũ makũndeithĩrĩria, no njigue njoketie ngatho kũrĩ Mwathani mũno, tondũ mũciĩ nĩ mũthuri na mũtumia ndangĩhota mũciĩ wiki, na rĩu nĩ mũciĩ twakoretwo tũrĩ erĩ, ndĩna mwana secondary, ndĩna mũirĩtu yaha mũciĩ, ndĩna nyina na ndĩna niĩ, nyũmba nĩ gũkombora, mathitima nĩ kũrĩha, ũndũ tũcirĩ kuma hĩndĩ ĩyo na ũmũthĩ, ũguo nĩguo survival yakwa ĩtũrĩte. Shoba atarĩirie atĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka mũhetũku okĩrĩte ota mũtugo, no ndamenyaga atĩ nĩ kũrĩ na ũgwati wa mwetereire ũrĩa wamũnyitire na ũgĩcenjia mũtũrĩre wake, kuona atĩ njohi nĩ yamũtunyire ũhoti wake wa kuona. Rĩu tambĩrĩria kũheo njohi na kũmũrĩkwo na toci, kwamũrĩkwo na toci nĩ ndĩrona toci niĩ, Sami gũtirĩ kĩndũ arona. Rĩu twatuire cira o ũndũ ũmwe, ithuĩ tũranyuĩte ĩrathũka numo, ndainamire ritho rĩgĩitĩka ta. Arauga atĩ nĩ ruo kũnyamarĩka kũrĩ we na aikari a matũũra ma mwena ũyũ, na kũrĩa orĩtie njohi ĩno ndĩkanetĩkĩrio handũ hothe bũrũri-inĩ wa Kenya warũma. No nyende kuga atĩrĩrĩ, njohi agĩkorwo arĩa mararuga please, mũndũ na arendie njohi irigo ĩmwe ĩrĩa yateire andũ maitho, mũndũ ate survival yake, Ngai amonekanĩre matige, kana thirikari ndĩhoya mwena thirikari ĩgerie kwa ikinyia iritũ mũno, tondũ ti kwega. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũcoka itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩguo kwaranĩria na aikari a gũkũ, na nĩguo kũmenya ũrĩa makinyĩte harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ wa njohi, na ĩrĩa yakoretwo ĩrĩ kĩgio itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari makĩgathĩrĩria honge cia ũgitĩri nĩ kũnyitanĩra nao harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ, na ũrĩa ũtũũraga ũrĩ irema kũrĩ makĩria ma bamĩrĩ 20 itũũra-inĩ rĩrĩ oro hamwe na itũũra rĩa Mũtithi. Twagire na kũiguithanĩria atĩ gũtirĩ mũndũ wa bonda ũgakua njohi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kangai, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega ta ikundi cia bonda, tondũ kuma chief marũgamirio wĩra, assistant chief, rĩu nĩ tũkoretwo ithuĩ tĩikari ya Marura makĩria arĩa twehũngire gĩkundi gĩa kũiga security, nĩ tũkoretwo no wĩra mũnene mũno, tondũ tũtikomaga. Maugĩte atĩ kũhĩtana na njohi ĩno nĩ ũndũ ũkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge cia ũgitĩri, ĩndĩ makoria honge cia ũgitĩri itikaige kũgonderera kuona atĩ njohi ĩno nĩ ya ruo. County Commissioner Hussein Alaso ũrĩa umanĩte thutha na atongoria ikĩro cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno, makiuga atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgũtigĩrwo nĩ rĩathera gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri harĩ kũhũrana na thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno anyitĩte mbaru. Tukae tukishirikiana tuhakikishe ya kwamba hiyo pombe tena isifanye nini, isirudi hapa. Wakati hiyo ngine tulikuja kwa sababu kulikuwa na vifo. Hatuwezi ngoja kila wakati mtu akufe tukuja fanya nini, mkutano la. Mimi wanapita hapa every month mara 2, because hii ni scene of crime. Tuwezi kubali itendeke jambo lingine. Unasikia hospidi? Siku ile nitakuja kushika hiyo pombe mimi mwenyewe hapo, sijui mahali mtakuwa. Sababu mimi najua. Mwaka ũmwe bamĩrĩ 20 kuma itũũra-inĩ rĩa Kangai matigwo na irema itarĩ ciahona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, aikaria mathiĩte na mbere na gũthingata honge cia ũgitĩri ũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na njohi ciĩbango. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.